Kama vile niliwaambia tunatafuta billionaire wa kwa Justina Syokau. Mungu amejibu maombi. Kesho saa 5 tutawaambia billionaire ambayo tutakuwa tumechoose. Wale billionaire walislide kwa DM walikuwa thousands of people, lakini guess what? Among the thousands of people who slided in my DM, wale tumechagua ni 5 kwa sababu wako legit na ni watu wako wazi na ni watu wananipenda na ni watu hawanidharau. So katikati hao 5 leo nawapeleka date na wamekubali wanipeleke date ili niweze kuwafanyia interview ama vetting. By tomorrow tutakuwa na mmoja ambaye atakuwa amewin among the 5. So kuna vitu ambazo nitakuwa naangalia 1 2 saa 5 mchana. Tune in on all my social media handles. Nitakuwa nimeweza kupost ambaye ule billionaire ambaye atakuwa amekamilika. Yani ule mwenye nitakuwa nimechoose. So guys, I thank you so much for being with me in this challenge. It was a bit so tricky. 2024, before 2024, niliwaambia nitaolewa and it's true. People have slided in my DM and I just want to say DM imefungwa. Sasa wale walikuwa wanataka kuendelea kuslide kwa DM, usislide kwa sababu already tumevet watu wale walikuwa huko na timu yangu and then tumeweza kupata watu billionaire 5. So kesho mchana saa 5 tupatane kwa social media zangu, naitwa Justina Syokau. Hapo nitakuwa nimeweza kuwapostia billionaire ambaye amekubali kunitoa soko. Forgiven. All your former sins are forgiven. I love you. Loving Father, in Jesus' name, I thank you for this young man. Thank you for the other one, the cat. No mararuire, riwe ya arume. Makihonia kironda giki, gorosi ya wainohona. They will never abuse drugs. They will never abuse alcohol. They will not die premature death. They will live all their lives, blessed of the Lord. I put isawa kai wakwa duka handire murata wa mwathani ndihandite ireke njuke nduha ithuĩ twĩtagwo ACK Emmanuel Kikuyu Parish na ũmũthĩ tuma na mũthenya mũnene mũno wa mambura ma kũrĩkĩrĩria anake na airĩtu arĩa maraikarire kĩganda thikũ 8 iria mwana aikaraga. Tũramatara tũhĩ tũrarua maratuĩka anake na airĩtu maratarwo tondũ ithuĩ tũtiruithagia airĩtu maratarwo nĩ manyina na marabundithio. Na rĩu ũmũthĩ nĩ twagĩa na ciana makĩria maigana rĩmwe rĩa 20 arĩa makĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rika rĩrĩa tũhetwo maya nĩmo mahinganda kana nĩcio ihinganda cia 844 system, na nĩguo twameta 844 system rathbons. Nĩo matiriha gĩthomo kĩa system ya 844 thutha wa mĩaka 38. Rĩu nĩ twakenera Ngai na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ nĩ tũkũhanda mĩtĩ 38 ũmũthĩ. Ũrĩa president aroigĩte nĩ tũkũhanda mĩtĩ 38 gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ mũĩ twĩ hakuhĩ mũno na Ũndĩrĩ Swamp na ĩ haha na it is a continuous exercise tondũ mũtĩ nĩ nguo, mũtĩ nĩ irio,
muti ni ndawa muti ni riera na no twire Kenya metikire mwito ucio oguo muti ucio kuhandwo ciana ici ithi gikuraga na ciehande na magie na riri marehe muoyo na marehe maundu mangi. Thengio muno ni aciari hindi no githomo gikihinge ciana ici riu ni irorwo itigathii matuka-ini gutha karata na kwirorera thenema cia matuka-ini ni marehwo kanitha tondu kanitha no kuo kwina the solution na Ngai akimurathime. Thengio muno ciana 120 ni ciana tukuoku nacio miaka 4 na aria mari kuo last year ciana 90 na aria mari kuo next last year batuanu miaka ciana 80 na aria magoka next year ciana 20 magana meri turathie nao for 4 years nigetha tumatare na tumonie njira no horo ucio korwo kanitha yothe no ike oguo every church makoya ciana 100 tu Ngai no ateithie ruriri rwitu na rugitharwo na nitwagoca Ngai ni riria riothe mariukaga guku tondu ni magacoka guku mweri 14 mweri wa Dithemba miti ni makamirora ni mariukaga guku o mwaka rita rimwe ni tondu gwi kuhanda muti na ni kuri gukuria muti mekuhanda na makurie mariukaga okorwo ni hindi ya riua magaitiriria mai ni turagetha mai na korwo andu othe magetha mai ma mothe murona guku ni turamagetha na nimo marathambia ngari na ni tukugoca Ngai muno na toguo twakiaririo aciari twina challenge nene ya 21st turere ciana twina uigiririku tutwike role model na riu ri ni tukuhiriirie Oldre Swamp na ni mui okorwo ni kuri kindu kia bata ni catchment area andu matiui mai maingi maria manyuagwo Nairobi moimite Oldre haha na andu matige guthii kuiya githaka gia bururi ati mundu ake nyumba cia gukomborithia na thuri aria mamenyereire indo icio mari o muoyo amwe ta bona kiriko na ni tugucokia ngatho muno haha Oldre Swamp ni turahandire miti makiria ma 2,500 na mbura ino na riu miti iyo ni ngucera kuo kiumia giki nigetha ndoyo ri hana tondu muti ni kindu kia bata na Ngai riria ombire mundu mugunda gatagati ahandire muti